atugire thini wa thafari yaku ya Wayne hii no twende kumenya garo ya junior thini wa Wayne kiheo yaku wa kimenya ireko ni da thomagira school wetho kamirithu primary school korwa hare ri muru hare kwambira na kiheo yakwa kiambiriria ku cukuru ku ni ku dainagira o house tukahuririe ciana karuhi mwarimu akauga we kuja uombe ona au before kuhoya gainithia na still kuna mashukuru maingi ni twacemanagia na still no ni ndatongoragia kigoco kiu hau no ndambiriria gwikurira no ngina kigoco kiu ri ni ndathire kundu gitagwo subukia ndathi subukia ngicemania na ngwatanu retagwo Monday fellowship Monday fellowship ikiambiriria gukuria kiheo giakwa Ode ku Monday fellowship they was to the every Monday nikita ko Monday fellowship. Ndai komi tukashamania makanda mo the masumukia. So tukaina na ndarama na ndarama. O ku Monday fellowship re pakor kuri andu angi kuguo turakurania thine wa wini ucio. Nigana kiho ya ko gipiki re. Ni kiho ya ko gya piki na masakaya. Uthiaga masakaya utuku. Nodi kana gicagi masakaya twathiaga tukahurana rama kinarusi ni gugakia twari na jeci yitu twamenyaga kundu kuna ni kukurathio kame ni kukuhurukitwo tugathie tukahura kigoco so ni kwamenyaga ati no muthenya wa mbere wa keri ri mundu gwitongaruria na timu yake mbata wetagwo Pastor Kuria twakoragwo nake subukia so andu acio twahura kigoco kia ndarama so uguo raiera kena ri nakio kiheo giakwa gikiambiria guthii gikurite o gikurire kuu ri ni anyambiri kurekod nyimbo ri ni ndatarirwo ni muini wetagwo Mother and Son hindi iyo niguo ndarutire rwimbo rwa mbere wetagwo Jehova wi Ngai munene wi Ngai munene Jehova wi Ngai munene mawiko maku ni manene rwimbo ruru nokwa gutuga nona but Mother and Son ni ahotire kuni guide ciugo uritwara naguo kugathiriria Ngai nyanjira gatiri Jehova Ngai munene Jehova ni twakwambararia ikira hau Jehova ni twaguthathaia nona so ngiambiriria guthii o nguriire kumenya ndoka Nairobi ndiathi gutinairie ngicemanie na mundu ungi witagwo Anastasia Karanja Anastasia Karanja nio watumire hote kumenya riu Nairobi nio ahotire kumenya gutuma amenye makanitha nona akiambiriria kesa cietagwo My Night with the King nona tukiambiriria kurura nacio so hau ri niaheaga gitagwo kibao mbere nonyita riu ri ngatongoria kigoco nake agoka kahunja githii ngituika ni tari ni pia wake wenda kuona Anastasia no nyonire riu na ni kaundu kau ruga kinjaka muno tondu nake ndio niguo ainaga muthemba mwega aya mahana mwathani wao aya matiũĩ kũhotwo nĩ ta kĩ none Ngai mũthemba mwega ci na icio ingĩ ciothe so to me makanitha makĩanjia kũmenya pastors makĩanjia kũmenya makanitha ma PCA makanitha ma ED nona so nginya kanitha wa ED nĩ ũngĩanjĩtire rĩu after PCA nĩ ngĩanjĩtire after nona so hau nĩho kĩheo gĩakwa gĩathire gĩkũrĩte even today na rĩrĩ ũkũina rĩ kana rĩrĩ mũgũkĩmenyana nao rĩ ũrĩ kĩrathi kĩrĩkũ no ũrathoma kana ndĩ Nairobi ndiragĩthomai tondũ ndĩ gũkũ Nairobi ndakĩrĩ o mũgimai but ndarĩkia gĩthomo gĩakwa ndathire subukia na gĩthomo nĩ ndakĩrĩ na thĩna nakĩo mbara nyingĩ cia o ũrĩa ihe ikoragwo so nĩgetha thiĩ thubukia rĩ still ndĩ kũu no ndĩrathiĩ o ngĩrutaga nyĩmbo ciakwa wanyita but hakinya ni githomo kakora cucu nyara ni ngiriria muno horo wa githomo no ni gitiranyikira ni ndendaga rwimbo ni ndendaga rwimbo but riu githomo njokete guka gugithoma riu ndi mugima ria ndambirie gutonya wobici-ina ngakora kundu kuu ni ndirani ndi gucaina ndio hacainakwo wanyita ni ndane yo karatathi ke haha uguo wanyita ni nderwo ndigathome nigetha njeke kaundu kana so ikibidi ngiona atiri ni njagĩrĩirwo gũkorwo ndĩ mũthomu so gĩthomo gĩakwa njũkĩte gũthoma ndĩ mũgima ndĩ mũnini gĩthomo ndakĩehereire o ta ũrĩa kĩragwo gĩthomo ti ithurwa-rĩ
No ria ndokire ngimenya kiothuru ari. Eh, ugicoka kuo. Jukite ndigithomete okahora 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 soon ni gukoro ngietho degree cia kwa ciganona. Wow. Ni undu wa no future. Mhm. Yes. Makoro kiuga anga ki ihe mathona mathomo hi kari ki wekire mucii kana. Wito vava ne bishop. Mhm. Na vava bishop ri. Mhm. Ihe ile twacerana cio ri. Mhm. Cia na waganu muiki muno. So ne sia jiraga kiria to gwika ri. Mhm. E muthe ne bishop. Mhm. Ri to gie tha bia kuria kanithaini. Idu to ya muhothi. Haija. Idu to menyaga uria to gwika we tukoya muhothi tukahuria muhothi na ti kindu kine to guthi kugura twari ya madathi. Muhothi kuhuria uraiga hi kuheo kuoya kiria kunetwo kahothe kana kuoya uria hothi. Ndwe kanithe korogo na mirango ire. He murango wa gutonyo na he murango wa gutonyo. Mhm. Ona so inyu mwarikia kuhoya ndwe mumagira murango uria. Mhm. Murango ndwe mutitonya. Eh, to atonyagia ka murango gaka. Ndwe mutina sugu na muhothi he mundu guka kuoya. Eh, nawe wi mona mutuga. Ndwe mona mutuga iru tiri mundu kunjuria ndaingira. Ndwe tingira tukahuria kiria turahuria na tukacombokero wa. Ndwe tukathi kuria turathi. Ukuhuria cigana. Nikiria waruma aiya nikiria moko maruma na ndu mukihothete wega ngai akumio eh ndu nokuria tohuregia tukora ndu mutihota kumenya sikihothirwo cigana so ndu ari turihuriria ri ndu tuguthike no citu ngina ri athi kuvota cia ikinyire tuikimenya kana papa anyu gwikate muthe ndakiri mwega tondu riri ndu ye wari wa mbere kundwara borithi Nyogothi nginya forithi. Eh ndahuririo hau ngiona ndahurwo buti. Mhm. Ngitwarwo forithi. Mhm. Ndu ndatwarwo forithi hari thau mutarakwa. Mhm. Akiuga rikio cio bikare kuwe. Eh tondu rome ni ndimuthukirie ritwa too much. Mhm. No anyita. Mhm. Ndu ndatwarwo forithi ki jaririe cia jaririe ngirema ngimera dieta makijan tu gutwa zukuri etago wa mumu. Mhm. So wa mumu ni gwa ciana iria na mipio. Fiu. Utumio mona wokiri akirira. Kijira sukuri uratwarwo ndaguthaitha tugathi tiga andu amere na wacenjia so hau noho ndemerire reke thiĩ thubukia so muturo wakwa wa thubukia wambĩrĩirie hau na ngĩrĩkania na ũhoro wa cukuru rĩu nĩ wakiuma thukuru-inĩ hihi nĩ ũkorwo ũkĩingĩra thĩinĩ wa ũkorwo hihi ũkĩruta wĩra side hustles ũguo wĩra ndarĩkirwo nĩ kanitha wetagwo GOA wale nyahururu ndainithagia praise and worship na no makindi haga wega we no makindi haga wega tondu no ndakiona kindu tegutira ngikianirira no ndakirionaga stress ka gukoroka musara ka gukatira njigana after that thubukia ngigicoka thubukia nyingi ngikuria thubukia ngigicoka ndikuthiini kiamu No viva ya ngai ni koragwo iguru riakwa muno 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 na ni ndite ngai ni maguta tondu viva yo githeini kiu na kwari theini ngi muno gutiri githi kingi giokagu ta kiu tuondo uguo twa bebe uguo na ni mikebe iri kararaini andu mu makuru na kundu guka twenda guthirwo ni mwanake uyu twenda guthirwo ni mwanake uyu atumia gukibidi uria wari munene wakwa ri akiona ngandi na viva kumukira So hau githeini ri gwituka ndiuka nyiku akigwite ni ndakiya muhothi. Mhm. Aikiuga ni ndirakiire. Eh, ugwa jigira ni ndaiya ri. Mhm. Eh, gugituika mwene hau akija ihi ni atoro borithi. Ni ndakiri he bia icio. O uyu mujigiri akiuga ihi. Mhm. Ni atie gutoro borithi. Undu uria mwega ri, bicho no tukuona ni tumufute. Mhm. Kube kufutwo gwakwa ni huo ngai okire. Tondu uria wandikirwo thutha wakwa ona umuthi tora githeini kiu miaka igana riu twi na miaka makiria ma 15 mudu cia turaga ko wiki turaga githeini guthaga mutu tutingi ko muthenya riu ni ndingi we kaini ngi ke ni ukaura ka tura ka haitu so now to me we na wa githei ndawe herera so music ngiambiria kumicokia thini wakwa na baba nake akiri muini ona so mbegu ya wini ri igithie gikuraga no kina ni ndekire ikwitikia kindu kiri gikwira witikagie ni ukinya haria nginyete umuthi ni kwitikia even ona guku kwa mundu gwitwo William Ruto tiri modana hinyo ni andu acio ngigirio tiri modana erwo ndahio kokona wahurio na ni andu cimahinya mundu kiafio na muhinyira wao ti munini
No thino wa kuhinyo gwakwa nao andu acio ni thitikagia no nginya ndobore haria no nginya nginya haria no nginya ndirikinya gwitikia gwakwa kuma githini nginya umuthi nganya ndeithirio ndo cio thabari yaku ya wini ikoretwe hana ati wini ni mwega na wini we mathina maingi muno acho ari mundu ureriria kuina ri tizia gukinya haria tukinyite twana huru bara nyigi muno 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 twana nyitwa ni wini uyu tiri mu twana cirira mirimani ni tondu wa wini uyu twina andu metagwo akahura iza kahura mundu wetagwo mbiri wa mbui mundu ugwitwo kigomo mundu ugwitwo wanyita is ni kindu twana kirwirira mbara kundu twana kinya tugekora nginya mbara ya mwiri music uthia kungiuka umoko ina uthia kungiringi ugekwo matharau wakora ringi niguoka aini iganona heza ni maingira heri hede hezeo riu hede nuo ugaga so na rija murugami nona matonya riu ithui ithiru tu turiheo kukerwo atiriri na rekei turugame tuhoe kwa hoyo tukerwo atiriri na ni hauma muini tukiumai ugwitagwo ngaru iyai uka winire andu tondu ni ndigikua ngoro no kaina no gakora atiriri kabanjiki urimu na wana haria mbere andu aria meguthia makarugama makaba gwetereria so gwetereria kwao ugatuma andu ucio mugai kamwana kau kabagangiheirwo mbere so ngithiĩ ũguo na nyĩmbo ciakwa cia gũtunga rĩmbo ndainaga rwĩtagwo mawĩra nĩ makarĩwo marĩa mothe wanaruta marĩ mega kana moru mũndũ arĩwo wĩra wake na niĩ nĩ ngwĩrutanĩria nyone kĩrĩa ngarũgamia ĩtũmi mũndũ akarĩwo na wĩra ũrĩa anaruta o kũu rĩ ngaringithia ororo mui fa oro akimera ni jokagia kado okora ducio ni maguru kanigi ni nyimbo icio okora ducio ni macoka so ni taraje nyigi githomo kingi giakwa ru akora gina mc uri ari nyaso no kali guru ri niki gia tuma andu macoke so igithie gina ducio makiambithia kuona tiri ihi we por moi na kiake bidia kufanga ithomo no na ngiambithia kuheo tene ona twathie gwakora gina ini mau atiri agitha ihi reke ngaru ya bine we aini ya maiguru kau kamwana ri reke kambe kaine so oguo nigu ndathire gituika ka fame gituika ka fame gituika ka fame no hindu ndiraina na kuona kuria ri twanake na sasi anyanyo neti horo wa makanithari kindu kimwe nie ndekire nigetha ndige ndatonya makanithaini piu muno muno kanitha iria ndendete PCA ACK ona muthi nimendete muno PCA ACK kanitha wa Anglican makanitha macio maya ma vigogo nona so nona ngathĩti ngathĩti rĩ ĩkorwo na page ya mbere yake rĩa gatatũ ya kana ya gatano na ya mũgwanja ya kanana rĩ nĩ akorwo matangatho maikuo na mwana nahu matangatho macio rĩ nĩ akorwo rĩngĩ mũtumia wa ngirudi kana nĩ akorwo rĩngĩ mũndũ ũgwĩtwo gĩtonga kĩna rĩu niĩ ndarora gĩtonga kĩu kũrĩa kĩrĩ na ndona nĩ gĩgatwarwo kanitha-inĩ ngathiĩ kanitha-inĩ ndathiĩ kanitha-inĩ ngakora mũtungatĩri ngera mũtungatĩri wĩ mwega ĩ niĩ njĩtagwo ngarũ ya junior kai ndanaigua no ũyũ ũkuĩte rĩ nĩ mũrata wakwa mũno andũ mũĩ ndiĩ ndamuonana no nĩ nginya ndamba ndorĩrĩria etagwo atĩa ndikahĩngĩcanie rĩtwa wanyita ũyũ ũkuĩte nĩ mũrata wakwa mũno na he rwĩmbo arendete mũno na no nyende nyine rwĩmbo rũu ndĩnama mũtungatĩri ũcio na wĩnama ndangĩ nyuma kũina kwanja aiguĩte mũkui rwĩmbo rũu nĩararwendete mũno no ende mathiko-inĩ make rwĩmbo rũu rĩke atĩa niĩ na nĩ harĩa ndanengerwo chance niĩ ndietagĩrĩra chance ĩngĩ ya rũcio aca ĩyo ndaneo tha ici nderivaga na chance ĩyo ndaneo ndagĩka ĩyo so everybody gũkena kũhũra rũhĩ hĩndĩ ĩyo twendagia cd kana kaseti niĩ ndakoraga kaseti kaseti ici ciĩkũ andũ magakĩgũra no ndaũma na ngiri ciakwa ithatũ kana inya na rĩngĩ wakorwo ndaũma na ngiri ciakwa ithano o hau mathiko-inĩ magana merĩ cimwa merĩ magana merĩ ngaũma na mbia ciakwa na still andũ acio makauga atĩrĩrĩ ndĩ na ũthoni kũnae no ũke wĩine wanyita nĩ ngoka ona riarĩhagia mũno weo cia maguta ndĩ na ngari ĩyo ya maguta ĩndĩ ngagĩra matatũ
ngira matatu ndakinya hau ugu ri goyaga taxi mhm eh gakanyikiria hau muci gacoka taxi gokera tiriri na ngino kari ni ndigwita eh ojo ngira taxi kau kahuria gaoka gakanjokia kanjiga hare stage gahuria matatu yakwa igethiera mhm so mudo the kuga ikaria gukete sawa mhm ya tugithikiria nyimbo ciaku ni nyimbo ashiri hi na shugo dito nyimbo cia kiroho niki yatumire we okoro gicagura nyimbo cia kiroho itumi kya nyine nyimbo cia kiroho ri tondu ndo magicagi dokara Nairobi ri gicagi nicio twainaga muno actually andu ingi mareirwo Muranga Naikuru Meru Nyeri aria ingi me Nairobi matangitwa nyimbo icio matihana riu inywe thiki muciarirwo hamwiki na isiri but atwaria maumite gicagi nyimbo icio ni ciarathimaga ngoro cio muno riu ni ndoka Nairobi ndakorire nyimbo ingi ite kugweta maritwa no ni ndoya microphone ndaina kigoco ri gikaria he mutugo ti murata wakwa itagwo Reverend Waihenya nao niwe secretary general wa kanitha wa PCA nwe wonire kaundu kau na akinjira atiri ngaruia nyimbo icio anga ni njega no nyita nyimbo icio anga ni irarathima muno ngoro cia andu kotangi si record wa nyita hindi iyo ni gutureka kesa na Anastasia kotangi si record na niguo ndathire ngi record faulu andikiire ndaneana midiaini ri rwimbo rugithie ha uhoro wa muoyo jesu ni ngwendete nyimbo cigithie so nyimbo ciakwa cia gutunga ri kuma hau ikiriganira even today ngina macambiki makwa aingi kuri aingi muno matoi ni ndi nyimbo nyingi muno ciakwa cia gutunga aingi moye ngaruia wa kigoco wanyita kuma hindi guyuka bishop wetagwo Thomas Wahome helicopter yoyedo na mukorera ekagira nguo cia hoiti ne nikiro hokira gyo kiriru kia maguta ona aikora ma crusade maingi na akere agari wa aumite nyiri na gya kibidia kunjita ma crusade so no ru crusade icio ri tv ne tondu nyari hagira advert nyiki muno tv ne ri advert ye kia bia ri ekagira ngaru ya keina no anyita so andu makiambiria guthie ogu no ikorwo advertine tv ne ni kindu gia fata muno so ajikira tv ne andu mabire kumenya karu ya kau karaina kigoco kau karaina kigoco ona ngika event imwe thini wa kundu gwitagwo St Andrews o ya kigoco kiu kia kuruguria rwimbo rwa faulu rwa andikiire Bishop Harrison Ng'ang'a Bishop Mark Kariuki magiuka moka nio manyamurire ritwa ru ritagwo King of Kigoco ne umire kurio Bishop Harrison Ng'ang'a ni Bishop Mark Kariuki and Bishop William Kimani wa Naikuru moka makenya na Bishop JJ Gitahi naona moka makenya murira ritwa ru King of Kigoco even today ritwa ru ni riarire na noguo ritari kuona ru muthenya wa Sunday uri na igongo na rini ni hi no tude kumenya urakungwira miaka igana kwambiria kuina ndina miaka mingi no kwimenya thiini wa industry ne ya music I think now ni miaka mirongo iri na kindu netatu kanena hau no ndimitare na miaka mirongo iri na itano kuma kwimenya ati nindanjia kumenya kana ona ngaruia nyambiria ritwa riu kuria ngaruia junior ona no ndimitarite miaka mirongo iri na itano tondu kuina gwakwa ndakiambiria ndi cukuru ndiekahi nona but kundu gwitagwo Sunday Ruiru ka celebrate gukorwo ati uhotani uru twinaguo na bururi wina thayu gutina mabara gutirie ngui yakorwo kuo gutirie anything tuti twakona githurano gigakorwo gikiega ta giki nona so to me undu ucio ndirahoya ari nie ona tucokerie ngai ngatho na tuike kigoco mari kumuga kigoco kana rugoco ukorwo wi mutarariko mwega muno kinyagira ngai nonta that why ndirenda gwika kigoco kiu thiini wa Ruiru after that take that and that's given ekindu nderutire na ndiuka na uhuru niamenyire na korwo uhuru mugai wa Kenyatta niamenyire uthamaki wake ndungiakorwo na murio uthamaki wake ndungiakorwo na thiina na harä korwo nä kuonekanirie andå erä kana atatå mathiä Naikuru wanyita macoke harä a Naikuru mathiä meke ta igongona rä u
ndera gwika thi kundu gwitagwo ruiru wanyita macokerie kai kathu tondu wotani and I remember tondu ndari ho mundu gwito mugathe urui wa kinyata akia microphone yake hoithia akiuga atiriri mwathani ungigatu twara hegi no tucokie ni tugacoka haha ukwira ni wega agicoka akiuga mwathani ungigatu hi uhotani uyu ni tugagucokeria ngatho he handu waiguire muthuri ucio cokia ngatho good mari ko mugaga atiriri ungia kuruta gicunji gikumbi ri mwathani agutumagira memenyi mihuko-ini yaku niguo nonyita gutiri muthamaki wa thana bururi-ini uyu na mathina mangiona matirare make by the tau covid ri atakiri uhuru arehire niguo nonyita ciihuru ta ciari na guku ugwo atakiri uhuru arehire ndahi ndahi ri atakiri uhuru arehire no mwathani ri arekirite uthamaki-ini ucio wake maundu maingi muno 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 igicoka ngai akimuma favor anyita ngai akimwehereria favor okorwo he kindu kia bata na kiria ngai araheire ruto na kiria ngai ahete ruto ni favor niguo kwendeka so now point yako ndiuma hau yuma gucokia ngatho ruto arikia kwamurwo ri arathire kundu the sunday ya mbere hari kundu gutagwo githunguri kwa mweshimu wa gathe ni wa mucomba anyita magika sunday service ya gucokia ngatho ungirora sunday iria ciothe thaici abuatithanitie ciothe ciretwo thanksgiving no nyita na nyita kamwana gake o hau ri karuto ri o kaundu kau baba witu areka ri na ni ndirakoya na ni njokanĩrĩrie aini na ithuĩ tuĩke thanksgiving itũ na tũcokerie ngai ngatho na nĩkĩo ndĩrenda kũmĩka sunday ĩno kũrĩa Ruiru ndarĩ kia Ruiru mũthenya wa sunday niĩ ndĩrarũgamĩra hau ndĩrenda gũthiĩ county to county either Nakuru ndĩrathiĩ Naikuru kana ndĩroka kũndũ gwĩtagwo Embu ndĩrathiĩ county to county acio rĩa governor wa Embu nĩarerirĩria governor wa Naikuru governors ona nĩo maretia tũthiĩ kĩgoco kĩu county to county na tondũ to kĩgoco ona inia yangĩ a secure ithuĩ tũkorwo twĩ hamwe inyuĩ inyuĩ atĩ ngarũi na kĩgoco Jose na a secure ithuĩ tũkoragwo hamwe no harĩ inyuĩ Jose nĩ wa secure ngarũi nĩ wa kĩgoco but to me tũgĩka maũndũ hamwe rĩ tũkoragwo twĩ sawa manyita so ũngĩka Ruiru Jose ekũu mũndũ ũgwĩtwo waithaka wa Jane ekũu mũndũ ũgwĩtwo DJ Faxo ekũu na still oho tondũ ithuĩ twĩ hamwe rĩ roiskimu ehau ciro wa GP hau nona othe magakorwo me hau nĩgetha tũine twĩ hamwe tũgoce ngai tondũ onao rĩ to ciana cia baba nĩguo tũkĩrĩkĩrĩria andũ gĩcokerie a fans aku ngatho kĩmanyitaga ũgeni tarĩki thate ndĩna kĩũria inyuĩ nĩ twĩrĩgĩrĩire president gũkorwo agĩkinya igongona-inĩ rĩaku kĩũria gĩa kerĩ wa post mbica haha nĩ wĩrĩga gũpost mbica ya deputy president haria na tukiona so many negative comments ndo hi magigukirira na njira hi ciri tiganite ndi woni waku ni uriku na kiuria kia muisho ndionaga ugithi kuina hi irapo muno muno na ithaka wa jini hi we we muini wa nyimbo cia kugoca mwathani na mafans ya kuhi yagi ni makoragwo makiuga ngaruya junior ndagi gukorwo akiina irapo ndo cio naguo ukuga ati one muthenya wa sunday munene wako nyoi ati muthenya wa sunday ndina igongona na sedio yake rĩmwe nĩ koragwo ĩtaita but wega wakwa nĩ atĩ nĩoĩ wanyita na atongoria akwa othe nĩ moĩ so na ndĩna kĩrathimo kĩao gũkorwo ngĩka event ĩyo ya kũndũ gwĩtagwo Ruiru Stadium na gũthiũrũrũka county to county so ndĩna kĩrathimo kĩa mũnene wakwa rĩ ndĩ sawa wanyita either no oke either no atũmane wanyita kana no either no auge kiugo na ngoro yakwa ĩke atĩa ĩiganĩre number two turu kĩũria kĩu kĩorio kũndũ gwĩtagwo performance yakwa na irabu niĩ ndirĩ thĩna asa niĩ ndirĩ thĩna kũ perform thĩinĩ wa kĩrabu na ndirĩ thĩna kũ perform na mũndũ wĩtagwo waithaka wa Jane kana Samido kana Jose mũndũ ũrĩa wĩ thĩna no ũmwe o ũmwe tu wĩ thĩna na niĩ kũina kĩrabu kana kũina faction kana magongona macio
o mundu umwe tu no yithina uriko mundu ria wiwiru na ngaroi kwanza rere kirafu aini a kirafu kana ria makothini wa kirafu ri utire kindu medete ta kigocho leke guire actually tuega kugo go ni ndi muhono kuna jesu ni mwathani na ni ndi wa kanitha thini no koro hari andu ngoro ciao actually ngeina ngenaga ni andu acio riria kigoco gia kinya mundu ucio akoragwo akiririkana nyahurirwo ni muka mundu ucio akoragwo akiririkana ni gutahwa aratahwo ugiokire ni roni ugiokire ni stress ugiokire akinyete muico ndakura andu ucio marira magaita kimira kuitorora muthenya tuinaga na rua kikora atumia maturitie andu ararira fiu fiu agigina ni kugwa magoire angi maria honoku nointa agigina ni marathioma aiya arerire tondu ndamuhuria kigoco ndamucokia ngai-ini no anyita mundu ucio aririkana ma ngai rucio niguo ngatahwo ma mundu ucio akaigua tu ndirendwo ngai ndirendwo ngai ucio andu ucio mainaga seriously that's number one yatumire nyende andu acio neyo ninie ninie kwendai tondu ndinathi waganu ndinathiä kä ndathiä andu acio kumahå rä ra kigoco kä u tu å mä kururä re hau nä atä andå acio a mawä ra macio kå rä niä koragwo ä biacara rä mwe kå rä o å koraga thä inä ndathiä kuo nä waheo gacemente gaku nä waheo ite ciaku nä waheo igana rä aku nanyita so niä ndä å kä nengerwo kagana gakwa rä gwakwa nyå mba nä ndarä ha ciana ciakwa nä ndarä ha cukuru må tumia wakwa nä ona kä ndå no anyita nä ndonaga kuo kega na ngari ndekä ra maguta ngorie rä u å yå rä u å yå nä kä o ndakorwo nä wonegenaga rä tondå anegenaga rä nä niä kana må igai kana å rä a å ngä rä korwo nyå kä te må thenya å mwe tu akanjä ra ngaruia niä no ngå rä hä re nyå mba no nyita ciana ciaku no ngå thomithärie nawe ndå gacoke gå thiä kå ina handå harä kå wonawe no å thiä wena no å thiä namba tu kä heo gä akwa nä kä heo na ngai andathimä ire kä heo kä u nä getha gwakwa kå rä o na gwakwa kå nyuo acuarä niä ndirä mbara na ngai na thamiri yakwa ndä rä thä na noguo njä kaga må thenya å rä a thamiri yakwa ä kagä a na thä na ngarå gamä ria o hau no thamiri yakwa angä korwo nä kenaga nyä å guo mia mwoke amwera samindo nyoke ithuä tå ine må ndå å gwä two jose nyoke ithuä tå ine fakso nyoke ithuä tå hå re kä goco ithuä twä saa yes and I continue yes kiria gä gatatå kå rä tie å horo wa negative comments kuma na kå rä post ya deputy president reke ngwä rä to me ndirä må thomi må no wa comment anä kä ndå ndebundithirie niä ngä kä rä a ndaos kaingä ndithomaga na ingä thoma njå kaga ngathoma rä ngä ithatå inya ithano ngeherera no nyita tondå gå tirä hä ndä å gakorwo å gä caini andå othe makenerere kä rathimo gä aku gå korwo niä twä na ndagä tarä William Samoei Ruto na gå korwo ndä må ini wake na gå korwo nä niä atä ndä reka 1-2-3 nä kå rä andå mararä na å huru ndå ke expect andå acio nä akenu nonyita ndå ke expect andå acio atä ngoro ciao nä irigwo wega ngaruie harä a are you understand nä kå rä må ndå å ngä tu athå rä te ngaruia kå må mena ndå ke expect må ndå å cio anyona ndä mbere harä a nä egå kena ona intervie ä no rä ndå ka expect nä andå othe mekå hå ra rå hä okä kå rä o å mwe gwä ta na ngoma na nä njega nwanyita kå rä å må gwä tana kä rä a gwä tana na nä kä ega na gwä tana kä u maretana rä nä kä o gä tå maga wogoke hau mbere acuarä nona andå acio mbara icio ciao itå maga ikuonithie harä å ndå å rauga itå maga ikuonithie wä na mwä hoko wa rå cio nona rä rä a å rahå rwo niä nä kä o gä keno gä akwa nwanyita gå kä ra acio moka hau nä makå hå rä ra karå hä nä makå hå rä a karå hä karå hä nä makå hå rä a karå hä no rä ngä å ndå å rä a å gwä kaga rä ti mwega nwanyita no aya mararia rä nä thiaga rä mwe ngebundithia nao ngoka ngerwo te må ndå wandä kire å ndå må narä ngaingä ra ngarora nona ndarora rä ngona må ndå å cio rä må ndå å no tå mathä na tå ramå gia kä a må ico kaingä andå aya no thiä å rore marumanaga
thini wa social media makoragwa na guku ndeja no thirore andu aingi marumanaga makoragwa na guku nduri ta nyuge kaguo kamuruka ukararumanai ukliki hau uguo etaguo ndu ukarore aka yo gira kare kara kuruma gatio kona atiri gutinda ndirarake urora mudu ucio ugatigana nake na ri koro ni karango wa muraya na ri koro ni mati ni wa janeti ni gukiambia gugitigira gakiuga atiriri iza no kamuruka uri tu mudu ucio na ndanju yo na tutire tuonana no ukirakira tu enda kwandika no nyita so to me ni ditinanagira nao you continue no gikoro ndirendere kaninyo rago cithia kai he muini waini reta gucirwa wa gp ene ro baruga atirira ikoro nduri ureka nyurago cithia ngai ri wethie na mbere nguo ara yoro agutigana na andu we continue we endelea so andu cio tigana nao hao mabruga we wacha nao leke makurume leke medere we continue ni gwako ni kurari ona ni kuranyuo niguo ni ndirehuba na ngai ri e mwana wakwa ngai e mwana waku ri aya ngitigana nao yes Johnson Sakaja ne gakorwa gikomenya wa Sunday kana ee nyago kamenya wa Sunday mwe murata wakwa gitikia mbere wow nyago kamenya wa Sunday even the governor Kiambu dina governance aiganona ni magoka mwenya wa Sunday abunge ario the delay ne ira actually dina abunge ario the nyine ire the board wa UDA na kawajiko na UDA othe magakorwo kuo tondu andu acio wira uria ndiramarutiire thiini wa ground kiu nikio kiratuma mende guka gigatuma mende kunyitanira nani even the governance tondu even the governor wi board wake rwa UDA no ni ndamuinire wi board wa matangi no ni mumuiniri wi board wa Susan Kihika rurera wa mutonyirie no ni mumuiniri wi board wa Nyandarwa mundu gutomba dirisha no ni mumuinire koguo the abunge acio the UDA guothe mundu gwitwa raikipia governor Joshua Irungu no ni mumuinire mundu gwitwa Kahiga governor kundu gwitagwo Nyeri no ni mumuinire wanyita so andu acio ri kuri nie ri nyara takwa wanyita so magoka event ya murata wao tukire kireria hihi message yaku kuri your fans na ukimanyita ugeni muthenya wa Sunday kiringi mwira mafans makwa ndi mukeni muno ni inye tondu ni munyitagirira muno actually ni munyitagirira muno na ndi madam igicokeria ngatho itagwo Wairimu yes ukoragwo nja wa bururi riria mbara ya hiuha muno nyumo waria ndanona na makiruira makiduira thiini wa social media nona so o hamwe na mafans aya angiothe acio manduagirira acio mendete kiheo giakwa itekumaria tikumaria ndamarihire kunyenda aca nio manyendire uguo makena ni ngaruia kigoco giake mauga ngaruia hau twicawa ni turathimagwo ni ngaruia ukuinaga ni tukenaga ngaruia ya microphone ni gumucokeria ngatho muno na ndimwire kiria utari ngai arokuhe kiria wiririirie ngai arokuhe na ngai arokugitira kuri murimu o wothe ndukana kunyite we na mwana waku na andu anyu na mamonyu na aciari aku ona aria makurigicirie gutikana githina ona muga kuria kigoco kiria nyinaga tondu mari kumuga ngai nyaharukaga thiini wa rugoco rwa andu ake kigoco-ini kiu nyinaga kiro gutemera njira kiro gutheremia na kigoco-ini kiu nyinaga kiro tuma we ugie handu na ngikorwo nduri wira ngai arokuhe wira mwaka uyu ni tondu wa kigoco kiu nyinaga so muthenya wa Sunday ni ndamwarike inyuothe kuria Ruiru Stadium mugoka nigetha tuine tagwo kigoco nikio kia mbere turamba kuhura Ruiru kaunti ya Kiambu I know governor nyagoka wa Kiambu speaker wa Kiambu abunge a Kiambu othe ni magoka after that tukuje kwenu kaunti ya kwenu mujire kaunti ya kwanyu niku ithuo tuke tuhure kigoco kuo na ni gakena so nawapenda sana mulendo magegania muno hoyagirai nawe ngwire we urwaga nawe uhuraga kiheo I think mwana waku gwahota gwatuika ahota gugatuika kiheo mwana waku we no age gutuika we no mwana waku ahota gugatuika kiheo so kirio handaga tamaka ndukahuruka tagethete so owo iguagira ria ngi wiru iheo ciao ngai
nake ti muri anguru na daikaraga muno atarihite so nyaroka kuriheria o uguo we wikaga so edera kenagira kirathimo kya mundu ucio ngi onokoro tuwe kenagira kirathimo kya mundu ucio ngi tondu rucio noko ni mwariguo kana mwari wanyukwa kana muru wanyukwa Gather Shimwa Nyagru ya Junior Ido Koro Uyitikira Akwara Niria Naidwe. Mwiriri, usho aima mugeni wito wa mudhenya wa umuothe hidwe tuwe Kikuyu Online Media. Natushomandia mudhenya wa Sunday Korea Aruiru Stadium. Torehamwe na King of Kigosho. Tokigoshe Mwadhani Nigeto Nelly Danger.